Munene uria noe minister wa maundo ma ja wa Froli Musalia Mudavadi ni augite ati ni ahinyiriirie ati ni ihinda ria Froli wa Kenya na makiria gitaro kia Afrika irathiro kuiyukia utongoria wa kanjo ya urumwe wa mabũrũri AU akiaria hugururu-ini cia kigomano kia maminista a maundu manager a mabũrũri ma Afrika. Mudavadi augite kuona icigo cia Afrika ya Mohoro ya gatagati na ithũĩro cia naruta ikaririgite akanju ino riu ni ihinda ria gitaro kia Afrika ya irathiro oro ũndũmwe na Afrika ya Mohoro. Miario ino yukite orire mutongoria wa Azimio Raila Odinga andireire itanya riake ria gukayukia giturwa giki kuma kuri muikaririgite wa ihinda riri Musa Faki Mahamat uria itena riake rirathira muthia-ini wa mwaka uyu. Basically, Eastern Africa and Northern Africa have never had an opportunity to lead the chair of the Commission for over 23 years, since 2002-2003. The Southern region has had a chance, the Central has had twice, the West has also had an opportunity. So one of the key elements was that alphabetically, if you go in terms of regions, this provides a good opportunity for the East African region to provide leadership for the African Union Commission, for the African Commission. So broadly these are it, and then we still have to discuss issues that relate to the conflicts, the peace and security issues in Africa. As you know, there are very many hotspots in Africa. The theme this year is about preparing the African through education for the 21st century. And we are debating this particular theme when millions of children have been displaced from schools, when learning facilities have been demolished because of conflicts in various parts of the region. So we see this as a very important occasion for Africans to address, for Africa to address their own issues through the Africa Union. There are issues of agriculture, there are issues of the Africa Continental Free Trade Area. So a lot of issues are on the agenda. If we go by the rules that were approved, it's an opportunity for East Africa to provide leadership. And also we need equity and inclusion. That is the whole essence of the African Union. Rere thirikari ehereirie bara ya kuhetana na njohi thumu hamwe na dawa gananie. Bara ino ni yambitie guciara matunda mwena wa Gatundu ya Mohoro thutha wa endia Chang'a na Fagi kwihotha gutigana na thoguri ino. Na riu endia ya nimeraniire ati ni magukorwo makiingira thiini wa biacara ingi niguo gutigana na thoguri ya wendia wa njohi. Kwa makiria ma miaka 10 riu, Robert Kibaso akoretwo akiendia Fagi na njohi njikirire mukana matura-ini ma mitana wa muguthuko, biacara iria akoretwo agitwarithia na thiria mune mugaru na watho. Kibaso arauga akoretwo akienderia ciana cia thukuru Fagi na Chang'a, athuri atumia hamwe na mbeũ njĩthĩ, ũhũthĩri wa indo icio ũkĩrehe ngucanio cia kĩmĩciĩ, gũcũngĩrĩria ikuũ na mĩrimũ ĩngĩ, o ũndũ ũmwe na gũtũma ciana itirike mathomo thutha wa kũhũthĩra indo ici thumu makĩria. Nĩ ndarĩ mũnene wa kwendia Chang'a, kũmĩruga na kwendia Fagi. Rĩu maũndũ mau ndona matirareke na family yako tiraigua wega. Nĩ wĩra ona mũndũ anatangĩrara gwaka, no ũrĩaga irio ũtohotaga kũrĩa irio.
wĩra ũkoragwo wĩna wasiwasi mũno. Thutha wa kũrutirwo thamaji ya gũikio ngono na kuona thogora ya bangi na cang'ani tũhũ mũtheri, Kĩbaso mũthia nĩ ikĩirie thogora ĩno moko akĩhĩta kũgarũrĩra ikinya na kũrika biacara-inĩ ingĩ, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte gĩkeno matũũra-inĩ ma Wamitana wa mũguthũko na gũcũngĩrĩria gĩikaro gĩkĩ gũtabanio nĩ maabitha a wathani wa matũũra arĩa mamũhotheire mbĩke thabarĩ ya gũcoka kwao gĩthii na kwambĩrĩria biacara njĩtĩkĩrĩku. Atumia maĩ na ruo rũingĩ mũno na tondũ ũramona haha mathikĩrĩirie na nĩ maroka makanjĩra kwanja we nyumba 10 gũtirĩ wĩra mũrutaga na nĩ ngarigwo ingĩka atĩa. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũigua Gĩkũyũ nĩ ta kũhonoka honokete. Thutha wa Kĩbaso kũiga mĩrothi arũmĩrĩirwo nĩ Paul Kĩbugi kana UDA ũrĩa nake ũkoretwo akĩhaithia andũ itũũra-inĩ rĩrĩ wendi-inĩ wa indo ici thumu, Kĩbugi akiuga nĩ ehotete gũtirika waganu na kwambia mũtũũrĩre mwerũ. Nĩmĩrugĩte ngamĩendia nganoga ngona ũhoti ũndũ ndĩreka mbica ndĩreka nacio, agĩkinya handũ ngĩona rĩu oguo njamba ĩno ĩgĩtwo Gĩkũyũ ũguo yarĩtie na ĩtũmĩte Eldasi wa gũkona no hote kũmũtũma athiĩ ngina ofici ya bwana DCC ya Madam DCC amwĩre ona niĩ wĩra nĩ ndigĩte no hote ona no nyendera nĩ gũteithĩka ũrĩa mangĩhota gũteithia kuona ndeithanĩrio nake hau. Nĩ ndeto ĩkenereirwo nĩ maabitha wathani wa matũũra matongoretio nĩ mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya Mohoro Chege ũrĩa ugĩte rĩu nĩ mambĩrĩirie njĩra ingĩ cia kwarĩria arĩa marĩ thogora-inĩ ĩno nĩguo matiganĩrie biacara ngananie na kwambĩrĩria thogora njĩtĩkĩrĩku. Tumeamua kutafuta njia mbadala ya kuongea na hawa watu wanaofanya hii biashara waachane nayo kwa sababu tumepigana vita, tumewashika, lakini mtu akijitolea kubadilika, tunampatia nafasi abadilike. Atumia na andũ a matũũra ma gũkũ magĩitĩka gũkenerera kũgarũrĩra kwa Ruginendia bangi na njohi, makiuga mĩnyamaro ĩrĩa manatũngio ndĩngĩtarĩrĩka, ĩndĩ rĩu makiuga ciana ciao nĩ ithirĩtwo nĩ ũgwati wa gũtindĩkĩrĩrio kombo-inĩ wa njohi. Rĩu rĩ we nĩ waciara mwana waku, mwana ũcio nĩ athiĩ njohi-inĩ, mwana ũcio ũngĩ nĩ akua, mwana ũcio rĩ ciana ici nĩ ndĩronire matirabatara ũndũ mũnene mũno nĩ kũmwarĩria. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari yugĩte ndĩgũtigithĩria mbara ya kũrũa na njohi na bangi makĩria thutha wa thumu ũyũ gũcũngĩrĩria ikuũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na gũtiga andũ angĩ morĩte maitho. Kuma itũũra-inĩ rĩa Wamita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndong'o. Borithi nĩ marathuthuria gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũrĩa ũrerĩkana arakuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Ting'ang'a kũrĩa arahingĩrĩtwo thutha wa gũikio ngono. Mũndũrũme ũyũ akĩrĩkana atĩ areyitire na nguo yake mũthemba wa vest, ĩndĩ aikari nĩ mareganĩte na riboti ĩno makiuga atĩ aroragirwo nĩ borithi, tũrĩa tũramenyithio nĩ Mohoro wa Ndung'u. Stephen Kimani wa ũkũrũ wa mĩaka 51 erekanĩte aikirio ngono thutha wa mbara cia kĩmũciĩ na mũtumia wake kũrĩa ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ting'ang'a. Mathaa manini thutha ũcio Kimani erekanĩte akuĩrire ceceni-inĩ ĩno. Mathaa manini thutha ũcio Kimani erekanĩte akuĩrĩire ceceni-inĩ ĩno na njĩra ĩrĩ kĩriga na mwĩrĩ wake ũgĩtwarwo nginyagia mocarĩ-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie matũkũ ya kuma kũrĩ aikari arĩa maugĩte nĩ kũragwo oragĩtwo. Rũcinĩ rĩ nyuma harĩa kũgũra mboco na Kimani ndĩmũtigire haha mena njoki, ndatiga marehanĩte na haha nĩho mekũgucanagĩria. Njoki amwĩra nĩ ngũgũtwara bũthiti, ndatiga niĩ makĩgucania haha ndainũka gũcoka kũhũrĩrwo thimũ ndĩrwo atĩ Kimani bũthiti eitire bũthiti eitire ha. Njoki tũkiuma hau tũmũtigire sawa twatiga akĩhũra mĩrango agĩtana akĩrumanaga nona na ithuĩ twathiĩ no niĩ he ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmenya atĩrĩ akuĩria atĩ atarĩ bethiti nauma na bethiti. No agĩkĩra mũkonde gĩkuũ gĩkĩ sub-county commander wa borithi Mohamed Badel ũrĩa ũrekinyirie harĩa Kimani akuĩrĩire augĩte Kimani ndoragirwo nĩ mũndũ niwe wecuririe na vest yake. Huyo mwendo wa saa 4 tumepigwa simu na OCS Ting'ang'a, walituarifu kwamba yuko mabusu marehemu anaitwa Stephen Kimani, miaka yake ni 51 years old, ya kwamba amecommit suicide ndani ya police cell. So immediately nikaenda na my DCIO Mr. Nyamai, tukaenda Ting'ang'a police station, tuka visit scene
tukayapata kwamba Mr. Kimani, Stephen Kimani alicommit suicide ndani ya cell na alishikwa leo saa 2:30 na makosa ya assault na created disturbance, na mlalamishi kwa hiyo kesi ni bibi yake. Alileta hiyo report. Mwanake cia tura twendagiria njugu na ndari uru na mundu kiria giatuma akuire haria cero na tutinonio kiria kimuragire tutinonio sati yake ria uragire nayo ri how comes ati no wirage we mwenyewe na nduri na sati ire ikuragire question mark. Gukire uguo Badera aroria family gie na ukiririria akiuga ndeto ino ni guthuthurio na kinyi niguo kihoto kioneke. After few hours alianza kupiga kelele na kugonga mlango ya cell, kufungua walipata yeye ameshajinyonga akitumia t-shirt yake alikuwa amevalia. So sisi kama polisi tunafanya uchunguzi zaidi, niko na able this yao atafanya hiyo kazi na ata hiyo marehemu atapata haki yake. Kihoto kire mana twira hau ate Kimani ni kwite ita o mana kihoto twathie cero iyo cero ngiruga moguo kwinyitirira oguo twina uira muiganu ate ndungihota kwita tondu kanyamu gakuhi muno kiricokio heire ku twina kiuria tureyuria uciacio uyu utari kunene ni erigite o hwai uyu utari hanene ni arakurire mundu igego o mahitanitie na muka karenda atumia itu othe we no uragwo na ndu na nengerwo kiria gikuragire satiri ihota atia ona e uria ikurage sati na daima na sati akuire hana uguo gwiciregiria atiri God bless him. Nyumba ya Kimani na ikaria ria mararũnganĩte nginyagia ceceni-inĩ ĩno mekinyĩire atĩ kwaya borithi nĩ mahutanetie na gĩkuũ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mohoro wa Ndung'u. Ahũri biacara kuma thoko-inĩ ya Mũthurwa nĩ matetete kumana na kĩara kĩrĩa gĩkoretwo kĩhingĩte barabara kwa ihinda rĩa ciumia 2 hetũku rĩu, na kũringana na onjoria aya kĩara gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩo kuona marahũthĩra mbeca ciao gũkuithia gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na biacara ciao. Onjoria aya nĩ marorete kana nĩ morotete thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga ona thengia wa gũkorwo makĩũngania igoti matigana kũmehereria gĩko gĩkĩ. Zile takataka zimejaa na vile zimejaa. Dumping site yetu inakuaga kidogo sana, ibebagi magari mingi. Ikibeba gari mingi sana inabebaga 20 zipitagi hapo, na ni kwa siku zenye zimekawia sana. Lakini kwa saa imekawia kwa muda karibu wiki 2 takataka haijachukuliwa. Wakati tumegoma tumesema hatutalipa kodi, wanakuja wanachukua kidogo. Wakichukua kidogo, ile takataka ingine inakuja inapata hiyo space bado inawekwa hapo. Kwa hivyo hakuna suluhisho. Ningeomba kabisa serikali yetu ya kaunti tuangalie, kwa sababu tunafanyia kazi mahali penye ni pachafu, environment ni chafu na ndio yetu we are being taxed daily. Kwa hivyo ni afadhali watu angalilie mazingira, tufanyie kazi kwa mazingira yenye ni safi. Hii shamba penye soko imetengenezwa ni land ya Kenya Railway. Tutasukuma Kenya Railway manage hii kitu, ikuage na manage takataka na manage kuchukua resources zote zinatoka hapa kwa hii soko. Kwa hivyo sisi tunawapea muda, tunawaambia hili tu ndio jambo ambao kama wananchi wamesema, kama resident, kama wamelemewa na service delivery, sisi tunasema ni kuimpeach hiyo county government mzima. Tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kana reke twambe tumulike riboti ĩngĩ a Kenya nĩ moritio kũririkana famĩlĩ iria itarĩ na ũhoti na arĩa marakoma matarĩte kumana na ũritũ mũnene wa ngarama ya mũtũrĩre. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Hadija Sharif kuma mwena wa South Sea gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩa ararugũririe kana ararugĩire makĩria ma andũ 300 mũciĩ gwake na maragĩa na ihinda rĩa kũrĩanĩra. Tembeza na gari
nijue kila maskini amekula mahali yako, ama mtoto wa maskini amekula. Kama wakati wa mvua, wakati mvua ilinyesha, unakuta watu wanauliza Ruto ako wapi, president ako wapi? Hii mvua kwanza ni Mungu amelete, si rais amelete hii mvua, na kila mtu angeweza kusaidia mahali yako, kama akiwa governor, akiwa senator, akiwa mbunge, akiwa MCA. Kabla tufike kwa serikali, kwanza hawa wangefaa kusaidia, wachukue step moja kwanza na ya pili, kwa mambo ya serikali inakuja na step by step. Kwanza hawa walikuwa nafaa kuwasaidia, ndio alafu serikali ikuja mara ya pili. Aanze na jirani, aanze na mtu familia, aanze na majirani, aanze na mandugu, aanze na wale wote wako karibu na yeye. Unajua ningekuwa saa hizi na ile uwezo, ningekuwa nimekomboa mahali kubwa na nimewaita wote wale wako kila mahali. Lakini nawakaribishia hapa kwangu. Sana na hii jambo yenye imetendeka hapa, mnakumbuka wanyonge wenye hawana. So tumefurahia sana siku ya leo. Mungu awabariki sana. Ngoja Mungu awatie nguvu kabisa, wengine waone hivi, mshirikiane pamoja, mtusaidie sisi wanyonge. Watu wanateseka sana huku nje, wanahangaika. Wanahangaika sana. Watapata, lakini Mungu atawapenda sana wapate. Na tumepambika sana kwenye imetoka, bado itarudi. Ikuchange kila siku tukue tunapata. Na wenye walitoa ikuwe wanapalikiwa kila siku. Mimi nafurahia siku mzuri kama ya leo, ikiwa tarehe 15 kuitwa hapa mahali hapa kwa mulo. Hii chakula Mungu abariki huyu mtu. Juu hakuna mwenye anaweza andaa chakula kama hii aite watu washerekee. Mimi nimeshukuru sana kwa ajili watu tumesherekea, tumekula vizuri. Tunafurahia sana na tunaondoka kwa furaha. Nyenye tumeitikia hii wito na tumekubali. Mama ametufanyia zaidi mzuri na amesema atakuwa nakumbuka watu kwa hii region. So tunasema ni asante na endelea hivyo. In fact nimeshukuru sana kwa hiyo upongezi yenye umetupatia, na Mungu pia ambarikie sana pia for that. Pia sisi masla pia tumekubali na tumekubali, na Mungu azidi kumsaidia sana na aweze kutupatia mambo mazuri na tulete mbele yake, na Mungu pia anampenda. Nao aremi kuma githĩ-inĩ gĩa kahũa ka Kameme gacarage gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti ya Murang'a matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra gĩthĩi kĩu na gwĩthara na ngonia 48 cia kahũa ka grade ya mbere na ya kerĩ ka mũigana wa ciringi mirioni 2.4. Rĩu aremi aya nĩ morĩtie thirikari ya mbĩke ũthuthuria wa gwethana na arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Kahũa gĩa Kameme Kandara kũrĩa arĩmi maratara hathara nene thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra gĩthĩi kĩu na gwĩthara na kahũa ka mũigana wa mirioni 2.4. Na tũranjiri gũtuma tondũ nĩ twapakĩte ngonia 157 cia P1 na ngonia 19 cia P2 na ngonia 144 cia P3. Mwĩhoko wa arĩmi a kahũa mwena wa Gacarage nĩ ũragĩtwo thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra gĩthĩi gĩa Kameme na gwĩthara na kahũa karĩa kararĩ mwĩhoko wao. Makarigwo tũrĩgĩtuaga na thithino itũ yothe gacoke korĩra thĩ. O rĩrĩa tũrehokete atĩ kahũa gaka wona kendio tuona mbeca nĩ tũgũcokia ciana citũ cukuru, na arĩa angĩ makĩrĩ cukuru tũtahotete kũrĩhĩra tũhote kũrĩhĩra. Joseph Kimani ũmwe wa arangĩri nĩ atarĩirie marĩa marahanĩkire. Harĩa ngũthiaga kwĩhitha rĩ, ndĩrona mũhara wa andũ kũrĩa, ndĩracoka ndĩrona Sami aikũrũkĩrĩire irima. Rĩu ndĩ kũu irima rĩ, nĩguo ndĩraigua tarĩ ũrĩa ũigua nyamũ cia scrap ikĩbocabocio. Rĩu niĩ ndĩrakirire hau tondũ mũhara ũrĩa wa andũ ndĩronire harĩa mbini-inĩ ingĩroimĩrire ndiũ ũrĩa kũngĩrahanire. Arĩmi aya matarĩirie atĩ mbeca iria mamũkagĩra thutha wa kwendia kahũa nĩcio marĩhaga nacio bithi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ma kĩmũthingi. Nĩ tũroria thirikari harĩa ĩrĩ atĩ matũchunguzĩre ũhoro ũyũ na nĩgetha tumenye ũrĩa kahũa gaitũ gathiĩte. Nĩ tondũ tũtirĩ na mweregerero, andũ mena thirĩ kũrĩa Amika, na rĩu mangĩaga gũkorwo atĩ kahũa kau nĩ tũkũrĩhwo, bengi ya Amika nĩ gũka gũta handũ. Nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gwĩtĩkĩria agũri aingĩ kũingĩrĩra biacara ĩno nĩguo kũhĩtana na ciĩko ta ici. Nĩmetĩkĩrie iganda nyingĩ, yani ithĩi mirasi aingĩ a kahũa, na nĩgetha tondũ kwĩna monopoly nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mũsongamano
wa kahowa gukorwo ati factory nicienda kudeliver. Akiaria na njira ya thimu CPD wa Kandara Joyce Wanjiko augite uthuthuria ni wambikitwo niguo gukurana aria maratabanirie giko giki. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yugĩte nĩ ĩrarutithania wĩra na ministry ya ũkinyanĩria nĩguo gũthundũra kana gũthugunda mĩtambo ya kĩrĩu ya ũngania wa igoti kaunti-inĩ ĩno. Ndeto ĩno heanĩtwo nĩ gavana wa Embu Cecily Mbarile akiuga itanya inene nĩ gũthinga mahoro marĩa kĩgĩna kĩrĩa monganagia kĩũragĩra. Akiaria vindi ya kuandikanira kandarathi uruti wira na maminista thirikari yake ofisi nene cia kaunti, Gavana Cecily Mbarile augite mutaratara ucio mucerere wa ungani wa magoti ni ugukiriria mbeca iria ciumanaga na magoti kuma kwi milioni 679 nginya bilioni 1 wa mwaka. Mbarile auga muoroto ucio ni ukinyanira ni tondu mutaratara ucio kathingamania mamonthe maungani wa mbeca cia goti. Kwi amwe ao marathie na mbere no ukoro uria maici tene na ni munyitu information nyingi muno ya maofficers mau monthe ni tugu take action tondu titwitikira andu mosa mbeca cash ivenya ria matumira means iria tutumagira cia kuriva na M-Pesa. Gavana Mbarile athithuria thirikari yake ni ragwatanira na ruvonge rwa ukinyaniria uthunduri na teknolojia vamwe na kampuni ya Safaricom niguo kuthondeka mutaratara ucio. Koguo ningienda kuria revenue officers, we are going to be very strict going forward na nitukite na system mpya through Safaricom ya kuriva mbeca nigetha gutigakoragwe na any cash money irahandwa ni officer nayo mwe. Uguo arutarite na kwima minister ake kurumiriria uria mutaratara wa ungani wa magoti uratwarithio na mbere thina vonge ciao mavinda kwa mavinda niguo ungani ucio kurwe ukigacira wa muthenya. Ma officers ni magukorwa na targets ni twise mbeca iria wagirwo kuungania thokori fulani muthenya wa thoko, ni twise mbeca iria wagirwo kuungania set point fulani tondu ni twise ni tuonete uria iraunganio over the last 1 year. Niguo kugacithiria utungata wa thirikari yake amatara kurutanithia wira mai vamwe uko kimauria kurumiriria na ukinyaniru uria tabarira cia uthii wa na mbere thina vonge ciao iratwarithio na mbere. Uguo twa kuseteru target warega commit target ugatwira uregete commit niki, and that is one way to make sure ni twa na corruption irekoragwa thĩinĩ wa revenue collection. Koguo department riwe na target ciao cia mwaka korwa mugite mugatuma thibitari fulani na mumithirie tuhakikishe ni yatumwa na yathira na yavingurwa. Vandore va Kameme TV ne kaunti ya Embu ni Peter Dennis fundi. Ataramu a dawa cia tutambi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩrĩirie gũthondeka dawa cia kĩmerera kuma mbegũ-inĩ cia ngindũri nĩguo kũnyihia ũgwati ũrĩa umanaga na bataraitha ĩrĩa ĩthondekagwo na chemicals. Ũthundũri ũyũ nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ wa kaunti no makiuga rĩu ũgima wa mũingĩ ndũgũkorwo hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Matatu kuma icigo itiganite guku bururi-ini ni mamukirite mathomo megemainie na uhuthiri wa dawa cia kimerera kuma mbegu cia nginduri mugaru na uria kuikaine kuria arimi mahuthagira dawa iria iri na chemicals iria ikoragwo iri ugwati kuri miturire ya aria maracihuthira. Maita maria maingi twathie matuka-ini maria twendagirio dawa kana cienderio citu cia dawa ni uguraga dawa no ndukora murimi ndanyitaga wega ringi ona no kwerwo akaria mboga icio thutha wa thikũ ithano no tondu ni akihutire rucio ni agukiria mboga ithe to nginya akiria mboga kana ni acererwo na ageni koguo athiaga wau mugunda wake agatua mboga icio na akahe ageni ake no ti kwenda gwake ni gukorwo ndanamenya ka ringi ndanahota kumenya. Edwin Karanja uria ni murimi wa meciri kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni ataririe uria anathi hathara thutha wake gutwara magetha make kiwanja-ini kia ndege indi ikaregwo kuona magetha make rimwe ni makoragwo na macigirira ma dawa riu akiuga dawa ino ya mikinduri iroya ihinda inini makiria undu uria ukunyihia hathara iria athiaga. Ni ndi mwere wa affectetwo handite miciri icoka gukinya airport tukerwo miciri ndingiendeka tondu ina dawa nyingi cia iria cina chemical iria itigarite na nicio metaga residues no riu hindi ya turahuthira dawa eno ya agripest ni irangeneire kindu kimwe tondu ndiracagura gatambi hindi turahuthira dawa ici ingiri ukoraga hindi urahura dawa ya amphis kana ume tio yuragaga gatambi gaka kangi getagwo catworm na tio yuragaga gatambi gaka kangi getagwo tugeta caterpillar no eno bora tu ni yahutia
gatambi gaka kana kigunyũ gĩkĩ ĩkoraga. Mwangi wa Kiboi, mũtaaramu kuma kambuni-inĩ ĩno ya Kapi Limited, augĩte kuona mbegũ cia mĩkindũri nĩ gũbatarania na njĩra nene, wona arĩmi mahĩmbĩria njĩra ĩno ya kĩmerera, ũkũria wa mĩtĩ ya mĩkindũri nĩ ũkwambatĩra, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri kĩa ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndawa ĩno itũ tũthondekete na mĩtĩ ya gũkũ gwitũ Kenya, nĩ mĩtĩ ya kĩmerera, na arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ rithe mũtikĩũĩ ndawa mũtĩ wĩtagwo mũkindũri. Mĩkindũri tũtikĩrĩ o nayo gũkũ. Tweka research itũ nĩ tuonire ndawa ĩno ũngĩnina na mathaa 7 ũcoke ũrĩe irio icio, tondũ ũngĩhũra ndawa rũcinĩ ona ũcoke ũrĩe irio icio hwaĩ-inĩ itirĩ na problem. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Wanjeri wa Kariuki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro Gitau torĩa tũgũkũharĩirie mĩaraho ya ũmũthĩ, no ningĩ tabarĩra ya ndurumeni ĩrĩa tũgũkoretwo twatiri hau gabere, no ningĩ nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe manyitana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ici nĩ cia gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete, na no wega ningĩ kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ waku gũikara mũtambo-inĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kũrũmania na maũndũ matiganĩte marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na no tũgũgĩkorwo tũgĩkũharĩria nĩ ũndũ wa mohoro marĩa makũrũmĩrĩra ma matũra-inĩ na mũtambũrũko. Kwa ihinda rĩrĩ niĩ ngũkwendithĩria mĩaraho mĩega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri Tuma na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone kama taka kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga.